Nĩ barabara yatumagirwo guthie kwihitha mutitu wa Nyandarua nĩ aria marũĩrĩire wĩyathi, na barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita citanyiheire 540 rĩu nĩ gwĩkĩrwo rami. Minister wa barabara James Macharia agĩthiũrũrũka barabara ĩno kuma harĩa yambĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Gataka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu, amu barabara ĩno ĩtuĩkanĩtie kaunti 4: Murang'a, Nyeri na Nyandarua. Na bara ĩno nĩ ya bata mũno tondũ nĩ mũĩ nĩyo yahũthagĩrwo nĩ mau andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi witũ magĩita thakame nĩgetha tũkona wĩyathi. Mũtongoria wa bũrũri akiuga tũtikũriganĩrwo nĩ andũ acio tondũ nĩ marutire wĩra wa bata mũno ũkoniĩ ũhuru witũ wa bũrũri. Gwakwo gwa barabara ĩno nĩ gũkũgarũra ndereti ĩgiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ũteti mwena ũyũ, amu President Uhuru Kenyatta nĩwe ũtanyĩtwo kũmĩrugũria mweri ũkĩte. Barabara ĩno ũgima gũkũ Gataka ũthiĩ nginya Ihũrũrũ nĩ kĩndũ kilomita 150, no tũrauga atĩrĩrĩ, kwĩ bara ingĩ iria ciĩtagwo arteries irajoini barabara ĩyo ya mau tabu kuma haha haha Kamahĩndũ he bara gũthiĩ nginya kũrĩa Kĩmende icoke nginya kũrĩa Maĩ Mahiũ. Turauga nĩ tũkuongerera icio ciothe iria ciothe igũtũma mũhũri biacara ateithĩke. Wongereire bara icio ciothe na icia mau cigũkinya kilomita 540 kilometers. Nĩ gũkosti thirikari kĩndũ bilioni 30. Minister Macharia akihe mũkana akia mabarabara aria orotete gũkorwo makĩruta wĩra hũyĩyũ, na kuga ĩno ya mau ndĩkũheanĩrwo kandarathi kũrĩ akia aria makoretwo matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Tũtige contractor aria matahotaga kũruta wĩra wega. He contractor amwe tũhete wĩra makaremwo nĩ kũruta wĩra. Na bara ici nĩ mũgona gũkũ ũrĩa kũhuana kwĩna irĩma na njũĩ, tũtingĩhota kũhe contractor matahota kũruta wĩra. Na to gũkũ contractor arĩa mataruta wĩra nĩ blacklisted. Already twina contractor 15 blacklisted. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha Engineer Wangai Ndirango agĩikia ihoya kũrĩ mũingĩ wa kũrĩa barabara ĩno ya mau ĩkũhĩtũkĩra. Wananchi tũkoretwo tũkĩaria nao na tũrĩa tũracabeaga bara ĩno nĩ andũ makoretwo makĩenda mũno ũthii wa na mbere, na koguo ndĩreciria ona kĩrĩa metereire mũno nĩ mũthenya ũrĩa tũgũka nĩgetha twanjĩrĩrie kũrĩma barabara, na rĩrĩa twanjia kũrĩma barabara andũ arĩa twandĩka nĩ arĩa marĩ gũkũ. Koguo kũrĩ kĩndũ kĩa bata mũno gĩgũkinya gũkũ tondũ indo iria tũrĩgũraga gũkũ, akorwo nĩ andũ arĩa tũrandĩka a wĩra magũkorwo marĩ a gũkũ. Gũkũ ningĩ ũtware ngeithi cia Mheshimiwa Rais nĩ tũmwendete, na ithuĩ tũrĩ andũ a Kristiano twĩragwo gũtikoragwo president yerĩ thĩinĩ wa hĩndĩ ĩmwe. President nĩ ũyũ, na niĩ mwathurire ndĩmwĩkĩre maendeleo ta maya na njoke nyite president witũ mbaru. Tũgatĩa president na gũkũ nĩ twĩkaga ũguo. Koguo ũthiĩ mũkinyĩrie gũkũ gũtitangatangagwo, aya nĩ andũ atheru mũno, gũtirĩ maũndũ maingĩ. Barabara ĩno nĩyo ĩtanyĩtwo kũhingũra wonjoria wa kaunti ici 4 na njĩra nene, makĩria kũrĩ arĩmi arĩa makoretwo makĩũria mathondekerwo barabara nĩ ũndũ wa kumĩria magetha mao. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanya Kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.